tumanya na kegudhararia mishemanio yao riu makiuga gutiri undu ukumagiriria gucemania na muingi wa bururi. Maafitha borithi kuma Kikuyu kaunti-ini ya Kiambu unyitanĩrĩire na maafitha rũhonge rwa gũthaitĩra nyamũ cia gĩthaka KWS kũhithũkia nyama iria irekũĩrwo nĩ cia nyamũ cia gĩthaka nyũmba-inĩ ĩmwe mwena wa Gĩkambura ĩrĩa ĩrahũthĩkaga ta gĩthĩnjĩro. Origi mwiroreri na gitio kinene gakunyita ugeni njitagwo Njoroge wa Kimani mwathiriri na njira ciiko ni wagaki wa Muthoni. Na tukiambire ni ati munene wa borithi Douglas Kanja ni arutite mukana kuri atongoria a giuteti aria makoretwo magituhuka miario ya rumena na kuhurithania muingi na mithingi ya giuteti kana kinduriri undu uria ungicungirira ngwe makiria riri bururi rehaririria ni undu wa campaign cia githurano kinene giukite. Kanja uria uma mbere ya kamiti ya Senate ya guthingatithia thayo na urumwe augite miario to eno ni ugwati hari bururi riu akiuria ateti maunire tunua twao ithegi. Mwaura wa Gunya ni waratwambiriria na riboti ino. Munene wa borithi Douglas Kanja akinyirie mbere ya kamiti ya Senate igie guthingatithia thayo na urumwe kurumirira itua ria Seneta wa guthukio Catherine Muma kwandikira bunge ya Senate agitariria wagagu wake kumana na kuongerereka gwa ciiko cia atongoria amwe megatu bururi-ini gutuhuka miario ya rumena neria augite ngiaga kurorwo wega no icungiririe wagagu no haguku wa ugitiri murugamo uria wikirirwo ritu ni Kanja. But those are the offenses that are going to get people who've been living together, okay, going at each other just because one is a Luo and another is a Kikuyu, or one is a Somali and another one is a Kikuyu. We need to stop this. There are many investigations that are ongoing, even now as we speak here, affecting on matters that probably were raised over the weekend or came up during the weekend. So investigation is actually a continuous process. Honorable Chair and honorable members. Kanja uria gwikinyitie hamwe na munini wake Eliud Langat na munini wa murugamiriri wa ruhonge rwa DCI John Onyango erire kamiti ino miario imwe koretwo igituhukwo na gikundi kia atongoria amwe bururi-ini ri na uhoti wa guthararia thayo na urumwe wa muingi wa bururi guku arutire mukana atongoria othe gwithemana na mutuhuko uyu wa miario. Security is a shared responsibility between all of us. We as the primary we have got the primary duty for security, but the communities and the people have also the responsibility when it comes to matters security. This issue of hate speech is so serious. It may be the reason this country would go south. And I would want to urge, Chair, that this committee revisit this issue, because in my view, I have not seen a tangible resolution of this issue. Kanja hinyiriirie kuona bururi urorete githurano kinene kia mwaka ukite. Ruhonge rwa borithi ruricemba kung'ethanira na ciiko ta ici cia mutuhuko wa miario na kana undu ungi wothe ungicungiriria gutharara gwa thayo wa bururi. The issue of having the key stakeholders, everybody working with everybody, I think that is the best way going forward, so that after all, at the end of the day, even once we are through with our politics and elections, we still have our country to continue. I think we have only 1 minute. Oho Kanja ugite ni manyitanire na kamiti ya guthingatithia thayo na urumwe bururi-ini NCIC niguo kung'ethanira na ciiko ta ici. Akiuga ni arikitie gutuma maafitha uthuthuria DCI kuri kamiti ya NCIC niguo kumateithiriria hari utabania wa uthuthuria. Undu umwe no tacukiria wa makinya marumu ma kiwatho aria othe marituhukaga miario ya rumena. Despite the fact that we have attached some technical officers to the NCIC, these are supported majorly by the DCI, who actually is actually the chief investigator for criminal offenses, meaning the team that is attached to the NCIC works together with the other teams and the other specialist units which are domiciled at the DCI. Mukano uyu wa borithi ukite oriri ciiko ici cia mutuhuko wa miario ikoretwo ciongererekete na njira nene ica-ini ikuhi. Makiria micemanio-ini ya kiuteti iria ithiite na mbere gutabanio ni miahu itiganite ya kiuteti bururi-ini. Guku Kanja nginya gwetete utheremia wa miario ino kuhitukira nenda cia kiriu gukoretwo kuri muhinga munene. Ngirivotera Kameme TV, Njitagwo Mwaura wa Gunya.
Kũngĩna kuo atongoria a ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro nĩ mahete thirikari mũkana nĩ kũhũthĩra nyanake gũthararia mĩcemanio yao ya mũingĩ, rĩu makĩhĩta ũndũ ũyũ ndũkũmagirĩrĩria gũthiĩ na mbere na mĩcemanio yao ya gũcemania na mũingĩ ituri-inĩ itiganĩte cia bũrũri. Ihinda-inĩ o rĩu mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua nĩ okĩrĩire atongoria a gĩtarũ gĩa South Rift arĩa maramũkĩrĩra nĩ kuga kaunti ya Bomet nĩ ĩkoretwo ĩtiganĩirio nĩ thirikari ya Kenya Kwanza, akiuga ndegũtigana nĩ wĩigĩrĩrĩki wake gũtetera Kenya arĩa matiganĩirio ategũthutũkania kũrĩa maumĩte kana rũrĩrĩ rwao. Mwaura wa Ndung'u na riboti ĩno. Wewe Zakayo. Thikũ ya gatatũ na ya mũthia kaunti-inĩ ya Kisii, ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro ĩthiĩte na mbere na mũrũri wa One Term gĩcigo-inĩ kĩa Ogembo Bomachoge, ũmũthĩ makĩng'ethera atongoria a thirikari arĩa marabanga njama cia gũthoga mĩcemanio. Kũringana na mũtongoria wa DCP Rigathĩ wa Gachagua, gavana wa Kisii Simba Arati nĩwe mũbangi wa njama ya gũthũkia igongona rĩa mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee Fred Matiang'i, agĩkindĩrwo ta mũtongoria wa Bagusi, ũndũ ũrĩa makomithĩtie. Huyu gavana yenu hapa anaitwa nani? Ati Simba alisema ati Rigiji asifika Kisii. Hapa Kisii ni kwake. Atanizuia kufika Kisii nione my cousin. Nimefika sijafika. Hapa ni wapi? Walikuwa huyu Kasongo anasema ati Rigiji atokagi mlimani. Hapa ni Nyandarua. Hapa ni Kirinyaga. Hapa ni Nyeri. Hapa ni Meru. Hapa ni kaunti gani? Hapa ni kaunti gani? Rigiji amefika hajafika? Wewe Arati utadu. Munini wa mũtongoria wa Jubilee Fred Matiang'i arauga nĩ macukuru maingĩ marabatara ũteithio wa kĩmbeca kaunti-inĩ ya Kisii, no gavana Arati ndakoretwo akĩigĩrĩrĩka, rĩu akĩmũria ohe mĩrigo mukoe maũndũ macenjie 2027. Tufikirie mambo ya kuleta manufaa kwa watu wetu na maendeleo kwa watu wetu, badala ya kutumia pesa kununulia wale watoto chang'aa. Lipa school fees na hiyo pesa, badala ya kupeleka watu waende kupiga machogu mawe kwa barabara. Hiyo pesa enda ulipe school fees, kwa sababu kuna watoto wetu ambao wanahitaji fees. Ama namna gani? Na hawa viongozi tuwaeleze watumie nguvu zao na wakati wao kutumikia wananchi na kushughulikia maneno ya maendeleo. Ama namna gani? No na gũkĩrĩ ũguo, icera rĩa mũng'ethanĩro kaunti-inĩ ya Bomet Jumatatũ no rĩrehete ũrugarĩ wa mwanya makĩria thutha wa atongoria kuma mwena ũcio gũkĩrĩra Gachagua nĩ kuga thirikari nĩ yatiganirie tabarĩra cia ũthii wa na mbere, ũmũthĩ Gachagua akĩmahe macokio. Juzi nimepitia Bomet. Hawa watu ya Kasongo, viongozi ya Kipsigis wanalia kama panya imeshikwa na mtego. Na mimi nimekuwa hapo tu dakika 10 peke yake. Mimi naambia nyinyi viongozi ya Kipsigis, mumeumiza hao siku mingi. Hawana barabara, hawana maji, hawana stima, hawana chochote. Sisi timu yetu tutatembea kwa Kipsigis siku 5. Tutaenda kila constituency tukiongea na watu ya Kipsigis. Waacha hiyo mnalia. Tumepita dakika 10 mnalia kama panya. Tunakuja siku 5. Alafu tutaambia wa Kipsigis maneno mpaka masikio ikuwe moto. Tumeamua tutakuwa demokrasia ya vyama vingi. Kwa hivyo kila mtu ako na uhuru, hata wao wako na uhuru kufanya siasa yao ya vyama vyao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Kũngĩna kuo President William Ruto nĩ athiĩte na mbere kũnyũrũria na kwagĩra kĩene atongoria a mũng'ethanĩro, akĩmagweta ta andũ matarĩ na mĩbango ya gũtwarithia bũrũri na mbere. Akĩaria rĩ mwena wa Kangemi gũkũ Nairobi, President augĩte rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũrutĩra mũingĩ wĩra, na ona ihinda rĩa ũteti rĩakinya nĩ akang'ethanĩra na ang'ethanĩri ake irebe-inĩ rĩa kura. Igũrũ rĩa ũguo, President nĩateteire ngirimiti ĩrĩa marekanĩrĩire gatagatĩ ga thirikari nene na thirikari ya kaunti ya Nairobi, akiuga ĩno noyo njĩra ya kwambatĩria gĩkĩro kĩa mũciĩ mũnene wa Nairobi, kuna thirikari nene nĩ kũheana mbeca makĩria cia tabarĩra itiganĩte cia kwagĩrithia kaunti ya Nairobi. Matthew Ndung'u nĩwe ena riboti. Sema nijenge soko. Wale wanasema tujenge soko nione, wale wanasema tujenge soko. President William Ruto no athiĩte na mbere na kũnyũrũria na kwagĩra kĩene atongoria mũng'ethanĩro, akĩmagweta ta andũ matarĩ na mũbango na kĩonekio gĩothe gĩa gũtwarithia bũrũri na mbere. Wale jamaa wamekubali. Wale jamaa tunashindana na wao wamekubali. Wamekubali hawana sera, wamekubali hawana maono, wamekubali hawana mpango, wamekubali hawana agenda,
ati shida yao ni William Ruto. Mimi nataka niwaambie nyinyi, hiyo shida ya William Ruto tutatatua mahali ingine. Hapa ni maneno ya Wakenya tunataka kuongelesha. Hatuongei maneno ya watu binafsi. Akiaria rimwe na wakagemi guko Nairobi, President ni ahuthirite mwekio gutabarukia imwe cia tafari iria hotete gukinyaniria ari ni hamwe na waki wa nyumba cia raithi, kugacirithia sekta cia githomo kuhitukira waki wa irathi, waki wa thoko cia kiriu undu umwe na kugacirithia sekta ya ugima wa mwiri. Uongozi wa Kenya sio mambo ya mtu binafsi, sio maneno ya William Ruto, sio maneno ya kiongozi fulani. Maneno ya Kenya ni maneno ya Wakenya milioni 55. Na lazima uwe na mpango ya Wakenya milioni 55. Uwezi kuwa na mpango ati ya kupambana na mtu mmoja. Ruto ni ugirere ni ihinda ria kurutira muingi wira na gukinyaniria tafari ngurani cio thii wa na mbere na ona ihinda ria tetiria kinyania kangethanira na atongoria mungethaniro, akiuga ndari na nganja ati wira uria rutite ni ukamuhe mweke wa gutungatira Kenya ikereka-ini ria keri. Tayari wamekubali, wale jamaa wamekubali hawana mpango, wamekubali hawana agenda, wamekubali hawana maono, wamekubali hawana sera. Wanasema ile shida wako naye, wako na shida na mimi. Sasa kama wako na shida na mimi, wawachane na Wakenya, wakuje wapambane na mimi. Na mimi nitawanyorosha asubuhi na mapema. Ruto reuma hamwe na gavana wa Nairobi Johnson Sakaja ni ateteire ngirimiti yake na thirikari ya kaunti ya Nairobi ya kurutithania wira, akiuga no njira ya kwagirithia motungata kuri ikari ya kaunti ino ya Nairobi. Mwena-ini wake Sakaja ni atugiritie ngirimiti ino akiuga kaunti ya Nairobi ndigigananio na kaunti iria ingi na ni irabatara unyitaniri na thirikari nene. Wangapi mnanipa ruhusa kufanya kazi na rais wetu William Ruto? Kwa sababu Nairobi ni capital city. Hatuwezi kutegemea tu mgawe kama kaunti zingine. Lazima tuongezewe, watoto wetu wapate dishi, mabarabara zitengenezwe, hospitali ziwe na madawa. Sawa sawa. Nairobi mnasemaje? Kwa Ruto unasema tujenge Nairobi, tuunganishe serikali ya kaunti na serikali ya kitaifa, tusafishe Nairobi, tuondoe takataka, tuweke mataa Nairobi iwe mchana, tuweke maji ya kutosha Nairobi, tujenge mabarabara, matope na vumbi iondoke. Munasema tuungane na tuweke sewage system na nimalize mambo ya Nairobi River. Wangapi wanasema tujenge Nairobi hii tumalizane jameni? Mwena-ini wa wabunge kuma kaunti ya Nairobi ni mahoreire ndefe President William Ruto makihoya Kenya makamuhe kanya kage ga kumatungatira niguo arekererie tafari ciake. Sisi tuko kazi. ODM wanasema tuko tayari, UDA wanasema kazi ni kazi. Ukiweka pamoja ni tuko kazi. Wapi tutamia rais, tutamia rais? mambo ni tu. Tunasema ODM, tunasema UDA. ODM! UDA! Mheshimiwa Rais nini? Tuko hapo, tunabwekse na tumeungana kwa hiyo safari na Nairobi tumesema lazima tutaibadilisha. Hado-ini ha Kameme TV, jitagwo Mathew Ndung'u wa Mbugua. Riboti iyo ni egutunegereria mweke wa guikiria uhanini, ndugathie kuraya, ni ndiracokereria. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Say yes to a box full of what you love only on your StarTimes decoder. This February, Kenya's favorite dating show Hello Mr. Right is serving romance like never before. Make a date with Dr. Ofweneke, Rispa Faith and Gertrude Mungai every Saturday at 8 p.m. on Rainbow TV. Renew your subscription at 329 shillings for the Nyota bouquet on your aerial decoder or 549 shillings for the Nova bouquet on your dish decoder and unwrap endless entertainment. Don't miss a moment of Hello Mr. Right Kenya, where hearts open, choices are made and real connections begin. I felt the energy. The sparks really sparked. Download the StarTimes On app to stream Hello Mr. Right. StarTimes. Enjoy digital life. Hihi wina kioria kana woni wegie umemerekia wa Kameme TV. Twandikire woni waku kuhitukira Facebook @Kameme TV Kenya,
X @Kameme TV Kenya. Na twandikira email kwitukira info@mediamax.co.ke. Kameme TV, muthigi wa ruriri. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Mwirari ni ndacokereria niguo tungetie mangi maria tukuhaririirie na ni ati maabitha borithi kuma mwena wa Kikuyu kaunti-ini ya Kiambu unyitaniri-ini na maabitha ruhonge rwa guthaitira nyamu cia githaka guku bururi-ini KWS ni mahithuritie nyama iria irekwirwo ni cia nyamu cia githaka nyumba-ini imwe mwena wa Gikambura iria irahuthikaga ta githinjiro kia nyamu ici. Ekwirwo atatu ni maikitio ngono hindi ya birigiceni ino kuria mahithuritie ati makoretwo makiendia nyama ciao mwena wa githinjiro kia Ndaguriti. Ngina wa Wandirwa na riboti ino. Ni maabitha a borithi kuma mwena wa Gikuyu kaunti-ini ya Kiambu unyitaniri na maabitha kuma ruhonge rwa KWS magitabania birigiceni ya kuhitana na thuguri ya nyama cia nyamu cia githaka mwena wa Gikambura. Ni hindi ya birigiceni ino maabitha aya mahithukirie nyama makiria ma kilo 1,000 iria cirekwirwo ni cia nyamu cia githaka na ikoretwo ikienderio muingi thoko-ini ya Ndagureti matari na umenyo. Yesterday our officers managed to monitor and track a vehicle from the Naivasha Longonot area which was loaded with wildlife meat to Gikambura. Amri ni kwa public health officers wa county government na veterinary officers wahakikisha wamefanya inspection afresh. Inakaa kama kwamba kumekuwa na ulegevu kidogo, kwa sababu nyama iwezi kuwa inauzwa tu ya bushmeat ya nyama wa porini bila hao kujua. Kwa hivyo kuna ulegevu kidogo hapo, ndio mahali ambapo tunastahili kukaza kidogo. Ekwirwo atatu ni maikitio ngono magikuruhanio na thuguri ino iria makoretwo magitabaniria nyumba-ini imwe ta githinjiro. What was also recovered is some preservative which we are not too sure whether it is indeed a genuine preservative that is used to preserve the meat before it is consumed by Kenyans. Kando na kuhimiza wafanyabiashara, tungependa pia raia wawe macho wakati wananunua nyama. Wasiwe tu wananunua nyama, wathibitishe kwamba kuna ile mark ya inspection ya nyama. Wathibitishe wamenunua nyama kwenye zile sehemu ambazo zinastahili kuuza nyama. Sio ile butchery ambayo tumeiona hapa nyuma. Munini wa murugamiriri munene wa ruhonge rwa KWS guku bururi-ini hamwe na munini wa county commissioner mwena wa Gikuyu ni marutite mukana mururu kuri aria othe makoretwo magitabania thuguri ino na kuga ni megukorwo magitacukirio makinya mahiu ma kiwatho. Tuko na wageni wengi na tuko na kabila zote, kwa hivyo mtu akija anunue shamba na jitambulishi, kwa hivyo hatujuagi kabisa ni nani amenunua, ni nani amejenga. Juu wengine wanakuja kutoka mahali ametoka, anajenga, anakaa private life, so hatukuagi na shida mingi juu hakuna uhalifu pande hii. Tunataka kuwatahadharisha wale ambao wanafanya hii biashara kwamba siku zao zimekwisha. Wale ambao wako Naivasha, ambao wamefuatwa na KWS wamefikishwa hapa, wale wote ambao wanashiriki kwenye hii biashara tutahakikisha kwamba hii imekwisha. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandirwa. Na tũrĩ maũndũ megemaine na ũhoro wa ũthĩnji nĩ atĩ athĩnji na endia a nyama kuma itũũra-inĩ rĩa gwa Kũng'ũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ marũrũnganire nginyagia ceceni-inĩ ya borithi ya gwa Kũng'ũ magĩteta nĩ kũnyamario na gũthagathagio nĩ OCS wa ceceni ĩno hĩndĩ ĩrĩa marĩ wĩra-inĩ wao. Athĩnjia maugĩte abitha ũyũ kuma athamirio mwena ũcio akoretwo akĩmagagia kũmaingĩrĩra na kwaga kũnyitanĩra nao mĩhang'o-inĩ ya kũnina wĩici wa mahiũ. Mũnini wa county commissioner Angeline Were nĩaugĩte nĩ mekwambĩka ũthuthuria nĩguo kũmenya ũma wa ndeto ĩno ta ũrĩa Francis Mwangi wa Wawĩra aratarĩria. Gikundi kia athĩnji a gĩthĩnjĩro gĩa gwa Kũng'ũ wadi-inĩ ya Reshaũ Bondo marũgamirie wĩra wao thutha wa gũthiĩ na mbere na kũhinyĩrĩrio nĩ OCS wa ceceni ya borithi ya gwa Kũng'ũ kũrĩa mamũcukĩirie mahĩtia matiganĩte.
maugite afitha uyu kuma thamirio mwena uyu akoretwo akimagagia kumaingirira na kwaga kunyitanira nao mihango-ini ya kunina uici wa mahiũ. Athĩnji aya maugite wendi wao ni kunyitanira na maafitha a ugitiri niguo kugacirithia biashara yao na kuhurana na uici wa mahiũ indi gutikoretwo na ngwatanĩro njega na maafitha aya. Sasa tumeelewana ya kwamba kuna barua yenye niko nayo na yote yenye wamesema nimeandika chini. Tutaenda kukaa chini kama security team, na pia tutakuwa na multi agency team pia, another meeting ambayo tutaweka sub county administrator, ward administrators, meet inspectors, alafu tuangalie mambo yenye wamesema, and then after that tutakuwa na mkutano ambayo itakuwa na kila mmoja wao kule Mutanga, siku ambayo tutaamua. Lakini hata hivyo kumekuwa na wizi ambayo pia ni kitu ambayo ni security na tunaiangalia sana, wizi wa mifugo. Githĩnjĩro gĩkĩ gĩcukĩirwo kwaga wĩigĩrĩrĩki wa gũthũrima wagĩrĩru na kũrĩa mahiũ maroima, ĩndĩ abitha ũrĩa ũroraga nyama gũkũ nĩ eteteire. Niĩ wĩra wakwa akoragwo arĩ gũka kũ-inspect nyama na tũhetwo mũndũ ithĩnjĩro igĩrĩ. Ndoka gũkũ rĩ niĩ ndoraga nyama iria thĩnje. Wĩra wao nĩ marehe ng'ombe ciathĩnjwo rĩ, ndona nĩ ng'ombe njega rĩ tũgathĩnja. Tumenyaga na ũndũ ũyũ ũmwe, tondũ mũndũ ũcio akinyia ng'ombe gĩthĩnjĩro rĩ nĩ atũheaga marũa. Nĩ makoragwo na tũbuku makoragwo natuo karĩa acainithagia mũndũ ũrĩa wamwenderia na namba ya thimũ ya mũndũ ũcio na namba ya kĩbandĩ yao ya mũndũ ũcio wamwenderia. Niki kingituma akorwo akingirira wira witu. Wira uyu witu ni ukoragwo webangitwo, wira uyu witu ni uri ciamani waguo, wira uyu witu ndagitari witu ni tuwe wira uria arutaga ndari hindi angikagua nyama oro uguo atambite guthibitisha nyama iyo ng'ombe iyo yumite naku. Undu ucio ugagiturakaria muno na tukauga ni tukwenda twaranirie na OCS witu nigetha twire gitumi kiria kiratumire andikire andu anene a ithinjiro marua makuga ati wira witu ni turaruta na njira iria tari njagiriru ri atwire araugire undu ucio ni tondu wake na niki gigire gitumite matura maitu gukorwo gukionekana na wici no ndararumirira maundu macio. Athĩnji aya nĩ magĩire na mũcemanio na mũnini wa kamishina mwena ũyũ wa Njeri Were kuria matemanirie mateta mao, afitha ũyũ akĩmerĩra kũnina ngucanio ĩno na kũgacĩrithia ũrũmwe na ngwatanĩro yao na maabitha a borithi. Rĩu nĩ tũkoretwo twĩna thĩna mũno ũyũ wa kwĩrwo wa insecurity na gĩthĩnjĩro ici andũ aya tũtongoretie nĩ tũrĩ mĩkakati ĩrĩa tũkoragwo twĩkĩrĩte. Mũndũ ndangĩrehe kĩndũ gĩa kĩrĩa gĩa kũiywo gĩtikinyaga gĩthĩnjĩro gitu, na memba o wothe ũrona gũkũ gĩthĩnjĩro ũngĩhusikana na maũndũ makoniĩ ũici nĩ kũmũingata tũmũingataga. Ateterithĩtie bata wa ngwatanĩro nĩguo kũnyorokia wĩra ũyũ hamwe na kweheria andũ arĩa marathũkia biacara ĩno. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma gwa Kong'o kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra. Kũngĩ kuo anene kana arũgamĩrĩri anene kuma sekta-inĩ itiganĩte na arĩa marĩ rungu rwa mĩaka 40 nĩ makũranĩtwo na gũtugwo na ngoga kumana na wĩrutĩri wao wĩra-inĩ hamwe na gũtungatĩra mũingĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika. Ũmwe wa arĩa maratugirwo mambũra-inĩ marĩa marahanĩkĩire mũciĩ-inĩ wa Accra bũrũri-inĩ wa Ghana nĩ Daniel Kamau wa kambuni ya iria ya Murang'a County Creameries Cooperative Union kumana na itemi rĩrĩa anyitĩte harĩ kũgacĩrithia kambuni ĩno kũhĩtũkĩra kũgũrĩra arĩmi a kaunti ĩyo iria na kũmateithĩrĩria ũrĩmi-inĩ wao. Kamau augĩte ũhotani wake umanĩte na mũbango wa mĩaka 5 ũrĩa mathondekeire aruti wĩra ũrĩa ũhotete kũgacĩrithia ũnyitanĩri wa aruti wĩra kambuni-inĩ ĩyo, rĩu akiuga nĩ eharĩrĩirie kwendia kaunti ya Murang'a gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ta ĩmwe ya kaunti iria ciĩkĩrĩire ũhoro wa ũrĩmi wa iria. We had a lady from Zambia and another lady from Congo. And we went for a whole week. That whole week was more of a verification process, seeing how these people, validating the data that they have. Is this person true? Whatever he is saying, his background checks, and other things they were checking. And we didn't know that we are going to win because it was very competitive. These people, remember, they had topped in their countries and they were doing well as me.
but I can say God is faithful because I contribute this also to God. Because through all that contestants, I made it to the finals, and I was announced as a winner of agro-processing category. Even through my speech, it was very encouraging because I said a village boy can rise. It's our time and become an influence, not only in the nations, but even in the continents. I'm also looking forward, before I hit 40, I might also contest for a global one. Why? Because I know I can. I'm giving hope to our children who are behind us, our young people. They can still do it. They can still make. Alafu tunaendelea kutafutia wakulima kuwaweka pesa kwa mfuko. Tunajua mambo ya kutengeneza maziwa yamekuwa juu sana, hasa kuhusu vyakula vya ng'ombe, na zimekuwa kwa bei ya juu sana kiasi kwamba mkulima anapata pesa kidogo sana akitoa matumizi yote. Kwa hivyo kama Murang'a County Criminals tumekuwa na jambo la kujivunia kwa sababu tumeanza kutengeneza chakula kizuri sana ambacho tunaweka kwa bei nzuri ambayo itafikia mkulima. Kwa hivyo tukiendelea hivyo, tunajua kila mkulima wetu atakuwa anapata chakula kwa bei ya rahisi sana ili aweze kupata faida kubwa. Na hau niho tugwikirira gaturumo mohoro maitu maithaa riri. Ngatho cia mwanya ni undu wa unyitaniri waku handũ-inĩ harĩa othe mateithĩrĩria gũkinyanĩra kwa mohoro maya. Niĩ njĩtagwo Njoroge